na manama gutire na hathara goko ni Kameme TV tafarira na Kigooco Kimurutio imwe kwa imwe kuma goko DSM Plays na ni ngatho cia mwanya ni tondu wa we guthura ceceni ya Kameme gwitikira gutwarana na ithui na guthina mbere kunengera Ngai igongona ria Kigooco na ni mwihoko wakwa ati nginya hu tukinyite ni urathi na mbere kurathimo kwina andu marahona kwina andu Ngai arariringira ciama tugithina mbere kumugoca kwina andu maramukira honokio tugithina mbere kugoca Ngai Furuli witu ni uramukira honio na thayo twambararia ritwa ria Jehova thina mbere kuraniria na ithui 21182 rio namba ya SMS na thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya PK Karite Kameme TV na no rumirire Kezia wa Kariuki na ndagikeno tole gukwirite twina ndungata ya Ngai kuma kuria Kitengela na gwiraga hindi ciothe Ngai ndaragia te tone ari kanua aragia tone ari gitumi koguo tuko muthi Ngai kwina gitumi kiria arenda kwaria na ngoro citu kiria ngwenda gukuhoya ni uhingure ngoro yaku matu maku nigetha Ngai arie na ithui na kiugo kia Ngai nikigaruraga mundu gikagarura meciria gikagarura situation gikagarura fururi tondu kihinya na nikiri uhoti na thini wa studio all the way kuma kanitha wa King Jesus Celebration Church kore Kitengela na hindi tuokite ku kwari na thungu aingi muno kuma kore America Delaware Kigooco kiari kinene muno na gucokeria ngatho tondu tutiri twagia kanya kangi ga gucemania ni mugukarira gwire ni watunyitire ugeni wega muno na kiari Kigooco gia kirathimo. Amen. Karibu sana kwa Kameme. Asante. Yes. Ngai wa moyo aromurathima. Amen. Ni wira uria murutaga. Sure. No tugatore mutugataga guku ni mukinyagira ingi aria matari na hinya. Sure. Aria magite direction no ciugo iria ciuma kanua-ini kanyu ni hota akumateithia na makahota kurugama. Hallelujah. Hallelujah. Karibu sana niyo no ndienda kuya ndagika makiria moguo ndenda ngunengere kanya gaka nigetha warie na mwiroreri witu warie na ngoro citu twira witagwo atia kuma ku ucoke uthie na mbere ugituhe kiugo kia Ngai. Kwa maritwa njitagwo Bishop Paul Karanja wa King Jesus Celebration Church de muthuri wa mutumia umwe na ciana inya na Ngai witu ni andathimite ndoka haha gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu mega na mautugi maria ekite muturire-ini wakwa mwaka uyu ni njamanitie na maundu maritu nginya ngakoma thibitari wiki inya ngarwara ngakoma ngagerera maundu maria mundu utangihota wa meciria ma mundu atangihota gwiciria kana no hote kwarauka nowe urathikiriria utukwo muthi ndina kiugo kiria Ngai witu ahete thiini wa ngoro yakwa na ni njui Ngai witu uria wonaga hitho-ini ucio thiururukeirio ni athuri 24 ni agukurathima utukwo umuthi thiini wa ritwa ria Jesu na tuguthoma thiini wa Luka 10 na muhari wa 30. Yes, tathomera na iguthoma na ruthiumi rwa Gikuyu Luka 10 muhari wa 30 muhari wa 30 Luke 10 and verses 30 neo ndiretha haho guo maitho ngwiciria mundu akinyia riu miaka ino nyanjagia kuona tunyama tumenyerete gathimo anga ngwiciria nake Jesu akimucokeria neho hau and a certain man went down from Luka 10 kwanjiriria muhari wa 30 Luka 10 kwanjiriria kamwari ga 30 gina mbere neho harauga nake Jesu akimucokeria akimwira atiri hindi imwe ni kwari mundu waikurukaga kuma Jerusalem yes agithie Jericho arorete Jericho na riri riria ari njira-ini agithie akiumirirwo ni atunyani makimuruta nguo ciothe magicoka makimuhura makimutiga hakuhi gukua ihinda o riu muthinjiri Ngai agiuka agereire njira-ini iyo riria onire mundu ucio wahuritwo ri akiehera akigerera mukira-ini uria ungi wa njira ningi Murawi akihitukira handu hau nake ona mundu ucio onake akigera mukira-ini uria ungi wa njira no riri Musamaria wari rugendo-ini ri akihitukira hau mundu ucio ari riria muonire akiringwo ni tha agithie hariwe akimuthambia na ndivei kuria atihangitio agicoka akimuhaka maguta akimuoha ironda icio akimuoya akimuigirira iguru wa ndigiri yake agithie nake makirara mukawa-ini akimumenyerera. Amen. Hallelujah. Utukwo mothe ndina kiugo kiria Ngai witu ekirite thiini wa muturire-ini wakwa haha Jesu ni aheanire ngerekano ya mundu waumire Jerusalem
akiharuruka itura ritagwo Jericho. Jerusalem ni muciĩ wa thayo, ni muciĩ wa gĩkeno, ni muciĩ andũ, ni muciĩ wĩihũrĩtwo nĩ thayo na ũhonokio. Na rĩrĩa mũndũ ũcio atũraga Jerusalemu, ni kũringana na ũrĩa twathoma, ni mũndũ warĩ na indo ciake, ni mũndũ warathimĩtwo nĩ Ngai, ni mũndũ waikarĩte wega, no agĩciria atĩrĩrĩ athiĩ Jericho. Jericho nĩ itũũra rĩa thĩna, Jericho nĩ itũũra rĩa ũgiĩki, Jericho nĩ kũndũ kũrĩa ngoma akoragwo harĩrĩirie gwĩka andũ a Ngai maũndũ matarĩ mega. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa mũndũ ũcio aharũrũkire athire akĩgwa moko-inĩ ma atunyani na makĩmũhũra nginya hakuhĩ gũkua. Na mahinda marĩa mamũhũrire makĩmũtunya indo ciake ciothe, agĩtunywo mbeca, agĩtunywo nguo, agĩtuĩka wounded, mũndũ ũcio nginya agĩtigwo ta mũndũ ũkwenda gũkua. Na arata ake othe kana andũ arĩa mamwĩkaga maũndũ marĩa mamwĩkire mecirĩtie nĩ akua. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ gũkĩhĩtũka Mũlawi na gũkĩhĩtũka mũthĩnjĩri, mahinda marĩa mamũcũthĩrĩirie no kũmũhĩtũka mamũhĩtũkire. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ maiguĩte kana andũ arĩa monete maũndũ marĩa ngoma gwĩkĩte. Ndĩraria nawe wo ũranjũthĩrĩria kameme, mwaka ũyũ wa 2019 mweri wa 6 na mweri wa 5, mahinda marĩa ngoma arabangĩte kũũka kũnyarira mwĩrĩ wakwa, ngakoma thibitarĩ, ngeciria nĩ ndathira, nginya mahinda mamwe muoyo wakwa ũkĩoywo nĩ Ngai, nginya ngĩona ta ndauma thĩ ĩno na ngĩcemania na araika arĩa matwaraga andũ matu-inĩ. Ĩndĩ Ngai akiuga macio nĩmo meciria ma mũndũ, no meciria makwa nĩ gũkwĩra atĩ nĩ ũgũtũũra. We ũrathikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, ndoka gũkwĩra ũũ nĩ ũgũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩngĩ ũrarĩ na matatũ no ndũrĩ na matatũ ĩyo, rĩngĩ ũrarĩ na wĩra mwega no ndũrĩ na wĩra ũcio, rĩngĩ ũrarĩ na nyũmba njega kana kĩhiko kĩega, no ĩndĩ ngoma aroka aranyarira nyũmba ĩyo yaku atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ na kĩndũ wĩ nakĩo. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aragũtũmĩra mũndũ, ti mũndũ ũrĩa ũgũgũcũthĩrĩria, ti mũndũ ũrĩa ũgũkwĩrorera, no nĩ mũndũ ũkuĩte maguta. Na mũndũ ũcio ũkuĩte maguta, maguta macio moka no magũkũhaka, na gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ gĩgũthenga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda gũkwĩra we ũrathikĩrĩria, rĩngĩ we mũtungatĩri, rĩngĩ ũrarĩ na kanitha andũ maragũtiga, rĩngĩ ũrarĩ na andũ mararũgamaga nawe maragũtiganĩria, ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ũranjũthĩrĩria, Jesũ nĩ aragũtũmĩra mũndũ. Andũ arĩa mahĩtũkire mũndũ ũcio mathiaga magũrũ, no mũndũ ũrĩa watũmirwo nĩ Ngai okire thĩinĩ wa ndigiri. Andũ arĩa Ngai aragũtũmĩra matigũkorwo marĩ andũ a thĩna, magũkorwo marĩ andũ a kĩrathimo. No ũtukũ wa ũmũthĩ maguta marĩa Jehova Ngai witũ arathiĩ gũgwĩkĩra nĩ maguta ma kũingata roho wa thoni, nĩ tondũ maguta nĩ macenjagia levels, maguta nĩ macenjagia riri wa mũndũ. Mahinda marĩa maguta mokire igũrũ rĩa Daudi, nyĩmbo ikĩanjia kũrurumũka, Bwana asifiwe, agĩtiga nginya kũrĩithia. Kĩo kĩa Ngai kiugaga ũũ atĩ mũndũ mũthenya ũmwe mahinda marĩa Saũlũ athumbũragwo nĩ ngoma, mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ nĩoĩ mwanake ũmwe, na mwanake ũcio nĩ mũini, no gakũina gũkũ ngoma icio igũthumbũraga no gũthenga igũthenga. Mũthenya wa ũmũthĩ ndanĩrana tauga maguta ma Roho Mũtheru nĩmo Ngai witũ arenda gũkũhaka mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga gũtũgĩria ngoma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, tũgĩria mũrũthi wa Juda, nĩ tondũ mũrũthi wa Juda akũrũĩrĩra nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩrerire kanitha ira mahinda ma kũhunjia ngoma nĩ marĩkĩtie gũthira. Reke twambararie Jesũ na tũhunjie ũhotani wa mũtharaba, nĩ tondũ ũcio noguo ũngĩhonokania, ũcio noguo ũngĩhora mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinda marĩa mũndũ ũcio acũthĩrĩirie hakuhĩ gũkua, akĩrigwo gwĩka atĩa, ĩndĩ Ngai agĩtũma mũndũ igũrũ rwa ndigiri, akiuma thĩinĩ wa ndigiri
degree akiuma thĩinĩ wa bunda akĩharũrũka thĩ agĩthiĩ akĩmuona akĩmũthambia agĩcoka akĩmũhaka maguta akĩmũhuka nguo theru mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ũtihĩtio nĩ ngoma kũrĩa ũtihĩtio nĩ arataku kũrĩa ũtihĩtio nĩ andũ anyu Mwathani arauga ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ aroka gũkũhaka maguta na maguta marĩa aroka gũkũhaka makweheria gĩconoko na ngwenda gũkwĩra ũũ ngoma kũigua ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maracirĩtie nĩ ũgũkua nĩ tondũ wĩna kansa ndoka gũkwĩra nĩ ũgũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mwaka ũyũ wa 2019 tũtigĩirie mĩeri ĩtatũ thire gũtirĩ ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgũthikwo nĩ tĩri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndoka gũkuongerera mĩaka mũndũ ũrĩa ũrũire ngari yaku areciria atĩ ũgũtũrũthia magũrũ Mwathani arauga ũũ nĩ aroka gũkũrathima we ũratigithirio wĩra Mwathani arauga ũũ nĩ aragũtũmĩra mũtũ we mũthuri waku aragũtigire ũraga hope ũratigirwo ciana na ndũĩ kũrĩa ũkũrora Mwathani arauga ũũ nĩ aragũtũmĩra mũtũ we ũrĩkĩtie cukuru ũkarĩkia university na wĩna maratathi na ndũĩ kũrĩa ũgũthiĩ kana kũrĩa ũkũrora Mwathani arauga ũũ nĩ aragũtũmĩra mũtũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tiga kwĩrũĩrĩra reke Ngai akũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ akũrũĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtakũmenya atĩ Jesũ nĩ agũkũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke ngwĩre we mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ nĩ aroka gũgwĩka maũndũ mega Ngai witũ nĩ aroka gũgwĩka maũndũ mega mahinda marĩa ndĩrarĩ wodi andũ maroka makanyona makanjua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ hakuhĩ gũkua andũ makandĩka Facebook atĩ tũranunga gĩkuũ ĩndĩ Ngai arauga karanjora ũtũũra na niĩ ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ ũgũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahinda marĩa araika erĩ mokire kũnjoya ngĩkinya igũrũ ngĩona mwena wa nduma na ngĩona mwena wa ũtheri mahinda marĩa ndacũthĩrĩirie ngĩona thakame ĩkiuma mũtharaba-inĩ ngĩrwo password ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ thakame ya Jesũ na thakame ya Jesũ yatonya thĩinĩ waku eheragia mehia mothe marĩa mothe waneka nĩ tondũ wohana ta mũndũ ũrĩa wakorirwo nĩ Mũsamaria ndoririo nĩ andũ arĩkũ makũraga ndoririo nĩ andũ arĩkũ acio magũtunya mbeca ĩndĩ mũndũ ũcio rĩrĩa amũcũthĩrĩirie akĩona destiny akiuga mũndũ no mũhaka atũũre akiuga mũndũ ũyũ no mũhaka arũgame rĩngĩ mũndũ no mũhaka etware rĩngĩ na niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ kũrĩ andũ magũcũthĩrĩirie makakinya mũico waguo kana makanoga nĩwe nĩ tondũ wĩ Kenyatta nĩ tondũ wĩ Nairobi hospital nĩ tondũ wĩ Mata hospital ndagĩtarĩ nĩ manogete nĩwe nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa wĩ naguo na hihi rĩ ũkandĩkĩrwo nurse ũrĩa ũgũgũtungata gwaku mũciĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ ndagĩtarĩ ndarĩ na kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa mũtũrĩre waku mũndũ ũrĩa wĩ na kiugo kĩa mũico etagwo mũrũthi wa Juda etagwo Jehova Rafa etagwo kĩhoti wa Jakubu na arĩkia gũkũhonia we nĩwe kuoya ngumo na ũgooci mũthenya wa ũmũthĩ ndaria Jesũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku ndaria Jesũ igũrũ rĩa biacara yaku igũrũ rĩa ciana ciaku igũrũ rĩa huduma yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria Jesũ thĩinĩ wa Kenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũkua ĩndĩ nĩ ũgũtũũra ũrahaga wega wa Ngai tĩri wa Kenya tĩri wa Kiambu tĩri wa Murang'a tĩri wa Kirinyaga tĩri wa Naikuru ndũgũkunĩka nĩ ũgũtũũra brother maitho maku o ta ũrĩa Simeoni aguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndakuona gĩkuũ atĩ maitho make matonete mũhonokia na niĩ ndakwĩra mũtukũ wa ũmũthĩ ndũkuona gĩkuũ utonete maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku ndũgũkunĩkwo nĩ tĩri Mwathani Ngai witũ atakũhete mũthuri ndũgũkunĩkwo nĩ tĩri wa Kenya utonete graduation ya ciana ciaku ndũgũkunĩkwo nĩ tĩri wa Kenya magũrũ maku matakinyangĩte rũraya nĩ tondũ Ngai atua gũkũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩcokera mahinda marĩa mũthuri ũcio oirwo akĩoywo na igũrũ agĩtwarwo thĩinĩ wa ndigiri
Breto ria Ngai witu rirogocwo. Mundu uria wari na ndigiri no kuma aumire agicuka thi we agithie maguru na mundu uyu wari mwonju na mundu uyu utari na hinya we niwe wabatire thiini niwe waikarire ndigiri kuri andu makuma ngari-ini ciao makunengera cabi kuri andu makuma nyumba ciao makunengera nyumba kuri andu magutiga mawira uhote kwandikwo kuri andu maguthenga niguo Ngai aguthondekere kanya ritwa ria Ngai witu rirogocwo ni tondu maundu maria maremaga mundu Jehova murothi wa Juda ni amahotaga thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia Ngai kirauga ho agitwarwo thiini wa hoteli akiroria no nyue no gigatiga thire nigacoka hote gukurihira koguo tuko muthi ndirenda gukwira ho ndukoikamba wiurage ndukanywe ndawa ni tondu ni ukinyete mwisho Jesu ni aragwiciria wega iguru ni riragwiciria wega thiini wa ritwa ria Jesu tiga kuona mwiri ucio uri nyariritwo ni cancer kana kanyarirwo ni HIV kana kanyarirwo ni murimu wa cukari ringi nduri na maguru no ndirenda gukwira ho Jesu na kigo kia mwisho iguru ria muturire-ini waku we uranjothereria kuhereria TV unyite na guoko gwaku ni tondu ni ngukurathima Ngai aranjirire ni ndakwaka maguta meru umagara uthio kanirire nini ni ira umothe tene na tene na ndauga ndiugukagwo ndarathima ndiricukagwo ndirenda kwaria kirathimo iguru ria mucie waku ndirenda gukurekereria password ya thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ndendo cuthiririe Oh, yes. wora njuthiriria TV-ini kuhereria umenyite na guoko kuri andu marakuona magagwika matharau thiini wa ngoro ciao maihuritwo ni iundu na maundu indi Ngai ni aragwiciria wega utuku wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda kwaria kirathimo wewe murwaru we rori ciaku ciaku iguthie we bathi yaku haku guthie ni bengi ndiga kumaka tiga kwiyuria ciuria nyingi Jesu no we na kiugo kia mwisho nyita thimu iyo nyita TV tuhoe na twitikie Ngai na andu aria twina ho ha thiini wa studio tuhote kwaria kirathimo iguru ria muturire waku ithe wa mwene twoka mbere yaku mwathani wathiurukirio ni akerubi na serubi athuri 24 mwathani aria matanaga gotuku na muthenya aria maraina hosana aria maraina the alpha na omega gutiri ungihonekete ungihota kuhingura ibuku otiga Ngai ucio turaga muoyo idarere mwathani njothererio ni andu makiri na makiri amena mathina matiganite Ngai ndaria kuhona mwathani ndaria financial breakthrough ndaria international connection ndaria mwathani wira ndaria biashara eyukite thi ihote kurugama ringi mwathani ndaria maguta magwitikirika na maguta makwamukirika thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kwi maritwa gitagwo Bishop Paul Karanja na ningwenda kwaraniria nawe ndukanoge namba yakwa hau thiini wa ritwa ria Jesu. Namba yakwa ni 0722 440 525 kejaria rege namba yakwa ya thimu ni 0722 440 525. Hallelujah. Wirathimo ndenda kuhoera andu aya maruta wira mwega muno akesia. Hallelujah. Ngai ni akumwika maundu mega. Amen. Ukatuhoe ndenda kumurathima. Amen. Inyuo muruta wira guku Kameme mwathani amwike maundu mega ni tondu ni Ngai na Ngai tondu arathima nari ni arathimanaga na ni akumurathima kabisa thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Amen. Ithe witu ndoka mbere yaku mwathani ni tondu wa voices ici mwathani. Hallelujah. Ndaciathiriria ihaka ria muthemba ati Ngai witu makirugama haha mwathani matigocoka kuonekana indi we wonekane. Ngai witu uromeka maundu mega mwathani makinyagira makiri na makiri angi moragwo ni thayo andu angi moragwo ni hinya indi ni uhuthagira tunua tutu kwaria kiugo kia kuhonania na kiugo kia hope ihinda riri muthamaki mwega ni undu wa ihaka riria mwathani Ngai witu uhete ndamakunika na thakame ya Jesu andu aria mamoeruragira TV-ini makanyitwo ni githemengu angi
makamaroga orogi ucio ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamarathima mahingurire mirango ya magegania mwathani urumeka maundu mega in the land of the living in Jesus name. Kanitha wito we haria Deliverance Road. Yes. Kitengela. Yes. Tucemanagia muthenya wa Jumapili kwanjia thaa 4. Yes. Wewe mwikari wa Kitengela wewe ndorera muthenya wa umuthi uka unyone life. Amen. Uria Ngai araruta wira Kabisa. Ngai wito arokurathima. Hallelujah. Nigwetera namba yaku ya thimu ohoe kanitha wa King Jesus Celebration Church. Thank you so much. Bishop Paul Karanja kumagwatana ya King Jesus Celebration Church kore Kitengela kiugo kia mwanya muno ati mundu ucio waguraritio kwa hetokire Morawi ukihetoka muthenjeri na matia muteithirie no gukorwo andu aria ukoretwo kirora iguru ati maguteithie tio meguguteithia aria wiciragia nio magoka makuhingurira njira tio mekuthirwo kwahuthirirwo mundu ona tari wa nyumba ya Ngai Ngai ni kuthira nginya aria uteciragia magiuka gukurera ondokio. Thank you muno mundu gwitwo ngura wa